kameme kayukamo igi tugithathaura magatheti. Alright, muthenya wa aramithi kana Thursday tariki na 13 mweri wa November mwaka wa 2025. Ndina gatheti ithatu, gatheti ya The Standard, gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya PD neo gatheti ya People Daily. Tubetorore maria mekirirwo muno thini wa gatheti ici ciothe ithatu. Twaje na gatheti ya The Standard yandikite rogano rwegie mutongoria wa kibururi kana mutongoria korwa akirugamirira bururi witu wa Kenya. Uroneka atari no shamba mundu hana taretigira mundu kiguoya. Gatheti eno yandikite week need diplomat. Oyo ni mundu maru make matirahota gukorwo makimurugamia wega. Kora twika ati aroneka ta aretigira kana ta ari na guoya. Oyo ti ungi ni cabinet secretary wa maundu ma nanja ya bururi wetagwo Musalia Mudavadi, na kora gitwika ati oyo ni mutongoria ubati gukorwo akiroira hindi ciothe a Kenya ari mari thini wa bururi wa Kenya, na muno ari mathite mabururi mangi ma ugeni riria mari na kugatigirira ati andu acio no maikara wega matare na mathina. Kuonekaga thina ogothe akorwo ari muhari wa mbere gukorwo akimaroirira na kumacokia ginya bururi-ini witu wa Kenya. No handu hoguo kuragitwika ati akenya no kaya mari mabururi mogeni, nake Musalia Mudavadi akoretwo akirite oroguo akioneka ate kwaria ginya riria akenya manyitetwo migwate na makorwo makiherithio ginya ngi makorwo makiuragwo mabururi turiganetie kuri mwena wa Uganda. Kwina akenya marakoretwo magikinyia kou kana makoretwo magikinyia kou makinyitwo makihingirwo makiria ma mweri mugima. Tanzania nakuo ginya hemo Kenya woragirwo kuri mwena wa Tanzania, no kahinda kau gothe gukinyithia ginya muthenya wa ira Musalia Mudavadi akoretwo akingura kana akoretwo akiaria kiugo ona kimwe. Akenya aya eri mari kuri mwena wa bururi wa Uganda mundu gwitwo Bob Jage mena Nicholas Oyo makorirwo makinyitwo na makihingirwo thini wa bururi wa Uganda makiria ma mweri mugima, na hinda riri riothe gutire kiugo ona kimwe Musalia Mudavadi akorirwo agitamuka kana akoneka hihi tarakorwo akimeciria ona kana akenya ari angi marakorwo makigerera maundu-ini maritu thini wa mabururi turiganetie namo bururi wa Uganda, bururi wa Tanzania, ondo mwena mabururi mangi kuria ikorwo kwina akenya maragerera maundu-ini maritu. Kuria bururi wa Tanzania nakuo hena mukenya umwe mwarimu wakorirwo akihorwo rithathi na akioragwo hau muthenya wa githurano kinene kia mweri ucio rahitukire kiambere kia mweri uyu turi kwari na githurano kuri bururi wa Tanzania, na muthenya wa githurano niguo mukenya uyu umwe akorirwo akihorwo rithathi na akioragwo na gukinyithia muthenya wa ira gutire kiugo ona kimwe Musalia Mudavadi arakoretwo akirekereria. Na kora gitweka ati kuringana na ataramu Mudavadi ndari na umenyo wegie diplomacy tugiuga ni ta ndogo yake mabururi kana ule mabururi matiganite marutithanagia wira. Gitweka ati Musalia Mudavadi ndari na umenyo wa kuigana wegie diplomacy kana urutithania wa wira wa mabururi magitiganite, na ndogo ya Kenya na mabururi maria mangi irakioneka tari oguthuka irathuka. Yo ni gatheti ya The Standard. Gatheti ya The Daily Nation yandikite na githongo our torture ordeal uria marakorirwo makinyitwo na maraherithio kuria bururi-ini wa Uganda. Aya ti angi ni Nicholas Oyo mena Bob Jage. Rugano rwegie maithori rwegie ihera na minyamaro iria marakorirwo magicamania nayo mari thini wa bururi wa Uganda kahinda ga thikũ 38. Mathina ma aya eri mambiririe thutha wao gukorwo mohete thabari ya gwikinya bururi turiganetie bururi wa Uganda, na makinya kuri bururi-ini wa Uganda thutha wa mihango iria mari nayo makorirwo makihitanwo nao ta nyamu na makorwo makihingirwo thini wa imamo cia ihera iretwo detention site, na makorirwo makinyitwo ni ruhonge rwa jeshi no ti jeshi ya kawaida na gukorwo gutarire ni jeshi muthemba uri gukora gitweka ati makorirwo makihithwo kundu gutari ginya no theri wa riua maturaga mohetwo maitho makoragwo mari ndumaine kundu makoretwo makiherithio gwa kahinda kanene muno iria cigetagwo kuria thini wa bururi wa Uganda Museveni's fridge kana fridge cia Museveni. Na Jage mena Oyo mathiete bururi wa Uganda kunyitanira na mutongoria wa mung'ethaniro thini wa bururi uyu etagwo Bobi Wine, na mathite gukorwo makimunyitirira kana makoretwo makinyitanira hamwe nake akirugoria manifesto yake. No ririkane ati aya eri ni atongoria ake magitagwo Free Kenya Movement kana movement etagwo Free Kenya Movement, kuria Nicholas Oyo akoragwo ari mwandiki munene kana secretary general, nake Bobi Wine nake Bob Jage akoragwo ari chairperson kana muikariri giti wa Free Kenya Movement kana FKM. Iyo ni gatheti ya The Daily Nation na kiogo kinene. Gatheti ya PD kana People Daily kiogo kinene irario horo wegi ati orere a Kenya makorwo makigomerwo ni ndwari itiganite. Aria makome na iturwa nene thini wa thirikari ya Kenya kiria mekaga no kuya passport ciao magakorwo makiyuria maratathi mareherwo ndege magakorwo magithie nja ya bururi gukorwo makirigitwo. Mathie nja ya bururi matiga a Kenya aria angi mukenya wa kawaida thini wa bururi witu wa Kenya atigwa agithinika akiorora kuma thibitari uyu guthi thibitari uria ungi agietha kuria angiona kurigitwo tondu mitaratara egie urigitani kana egie utungata wa urigitani thini wa bururi wa Kenya ndikoragwo ikiruta wira uria kwagiriire. Na gatheti no nakorwo ikirigithania uria maundu makoragwo
mahana na makorwo mari ngurani gatagate ka Mukenya wa kawaida marigithanĩtio na arĩa mena uge na muno arĩa makorwo thĩinĩ wa ite igĩtiganĩte cia wathani thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na hĩndĩ ya macakaya ma Raila Odinga ndeto yakorirwo kĩyumĩria tondũ mũtongoria wa bũrũri William Ruto he ciugo akorirwo akĩrekereria gũkoneka hihi no ko ndamenyaga atĩ ciugo ici nĩ gũkorwo cikĩrorwo wega nĩ Akenya thutha ũcio tondũ nĩ akorirwo akiuga atĩ we mwene nĩ akorirwo agĩtara Raila Odinga akorwo akiuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya athiĩ nginya kũrĩa bũrũri wa India agethe ũrigiti. Na hĩndĩ oyo nake Ruto he handũ akorirwo akiuga atĩrĩrĩ nĩ athiĩte thabarĩ kũrĩa mwena wa America no agĩcoka agĩciria handũ haoka Kenya arorerwo gũkũ Kenya athiĩ nginya bũrũri-inĩ wa Dubai athiĩ akarigitĩrwo bũrũri wa Dubai. Ĩno nĩ mĩario ĩkoretwo ĩkĩmũrĩkwo na njĩra igĩtiganĩte ũrĩa mũtongoria wa bũrũri akoragwo makĩng'ang'ainĩ akauga atĩ nĩ akorirwo akĩra Raila Odinga aume bũrũri wa Kenya ndakarigitĩrwo gũkũ athiĩ agethe ũrigitani thĩinĩ wa nja ya bũrũri, nake agacoka akauga atĩ nĩ athiĩte bũrũri-inĩ wa Dubai kũrĩa athiĩte kũrigitwo atigĩte mandagĩtarĩ a Kenya gũkũ ũndũ ũmwe na mathibitarĩ ma gũkũ bũrũri wa Kenya. Rĩu ĩno nĩ ndeto ĩrakorwo ĩkĩmũrĩkwo nĩ ngathĩti ya People Daily ũrĩa maũndũ makoragwo marĩ ngũrani gatagatĩ ka arĩa matarĩ na indo na arĩa mena indo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Reke twathiĩ na ngathĩti ya The Standard. Ndakonda gũtarĩria yandĩkĩte na gĩthũngũ ĩkandĩka weak need diplomat. No ngĩrora ũrĩa ciugo ici irakiuga nĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ maru make mataramũnyitĩrĩra rĩokanĩrwo na mũndũ ũrũgamĩte ũguo ta mũndũ agĩkunda ũguo maru makaga kũruta wĩra nĩ araremwo nginya nĩ gũkinyũkia titai no camba ndarahota gũthiĩ na mbere. Musalia Mudavadi nĩ akoragwo arũgamĩrĩire ministry ya maũndũ megiĩ nja ya bũrũri na kũragĩtuĩka atĩ we nĩ ta aremetwo nĩ wĩra wake o gĩa biũ na kuma o rĩrĩa thirikari ya Kenya kwanza yakorirwo kĩoya wathani Akenya aingĩ nĩ makoretwo makĩgerera mathĩna maingĩ mũno na mĩnyamaro mĩingĩ mũno rĩrĩa mathiĩ mabũrũri ma ũgeni. Na kũringana na mũtaaramu ũmwe ũretwo Professor Macharia Munene nĩ professor wĩgiĩ maũndũ ma history arauga atĩ Musalia Mudavadi nĩwe minister ũrĩa ũremetwo piũ nĩ wĩra wake harĩ maminista marĩa mothe manakorwo manyitĩrĩire ministry ĩno ĩgiĩ maũndũ ma nanja. Mabũrũri-inĩ mothe marĩa makoragwo thĩinĩ wa ũrũmwe wĩtagwo United Nations nĩ makoragwo mandĩkanĩire na makorwo magĩtua atĩ o bũrũri nĩ ũrĩkoragwo ũkĩgitĩra raia wake kana raia a bũrũri ũcio hĩndĩ ĩrĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio ona kana marĩ nja ya bũrũri ũcio ũgakorwo ũkĩmarũĩrĩra na gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩikara ũrĩa kwagĩrĩire. Na kũringana na mũtaaramu ũcio ndakorwo gũtarĩria ũretwo Professor Macharia Munene arauga atĩ Mudavadi ndarĩ na ngũrani nene na ũrĩa makoretwo akĩnyitĩrĩra gĩturwa o kĩu na hau gabere wĩtagwo Alfred Mutua tondũ kũragĩtuĩka atĩ ũruti wao wa wĩra ndũkoragwo kandoro gĩkoretwo ũkinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. He mũthuri wĩtagwo Professor Getire Naituria akoragwo thĩinĩ wa University ya Nairobi augĩte atĩ ndũngĩringithania Mudavadi na minister warĩ thĩinĩ wa gĩturwa kĩu wĩtagwo Ambassador Amina Mohamed tondũ Amina Mohamed rĩrĩa anyitĩrĩire ministry ĩno na akoretwo akĩnyitĩrĩra thĩinĩ wa itĩna rĩa President Uhuru Muigai wa Kenyatta matenda make merĩ Amina nĩ akoretwo akĩnyitĩrĩra kana wanyitĩrĩire ministry ĩgiĩ maũndũ ma mabũrũri ma nanja. Arauga atĩ hĩndĩ ya Amina maũndũ nĩ makoretwo marĩ mega ndũgũ gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na mabũrũri marĩa mangĩ yarĩ njega mũno o atĩ nginya atongoria akuma mabũrũri ma nanja nĩ makenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa makoragwo magĩcera thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ hĩndĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta hĩndĩ ĩrĩa minister wa maũndũ megiĩ mabũrũri ma nanja arĩ Amina Mohamed. Tũgũcokereria hau thutha wa ndagĩka o ĩmwe kana igĩrĩ. Ndũgathiore mũtambo nĩ tũracokereria. Kele tuovo waku. Nemo seo muno. Weta wata. Etawa. Kabado kioe. Nikio turagwetera Fahari Ridge Kethioko. Ici nĩ broti njega mũno iria ũrenderio nĩ Fahari Homes na thogora mwega mũno. Ta imagine wĩna ngirigana rĩa 45 wĩna broti yaku ya 50 by 100. Kũmenya ndeto makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayokamo. Kana wĩna ici. Yona kana ici. Yona kana ici ingĩ. Hũrĩra thimũ. Nĩũramenya ũraria nao? KC Bankers. Eni, KC Bankers kuma gwa KCB Bank Assurance Intermediary Limited. Na njũkĩte gũkũrehera insurance cia ngari, gĩthomo, nyũmba na insurance ingĩ nyingĩ. Ndũkagĩa na stress cia insurance. Hũra thimũ 0111 087 000 kana ũcerere rũhonge rwa KCB rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie. KCB Bank Assurance Intermediary Limited nĩhetũkie nĩ Insurance Regulatory Authority. Njĩtagwo Violet Wambui, nyumĩte Gatũndũ handũ hetagwo Mũndoro. Ndĩraingĩrire
thini wa thoko ndira dial *292# ndirareherwo motorbikes, kuka na smartphone. Ndiracagura smartphone ngikira pin ya mpesa ngiconfirm sigiste ndirahuthagira gathimu karia kanini ga buttons. Ndirigwa ndimukenu tondu ndirihuraga mbica maundu ma internet. Sokomurwa ni yama tondu nie no kuigwa ndaiguire radio-ini na ngifuatirira makinya maria twerirwo na ngigura thimu na *60. Onawe riu no wigurire thimu ya smartphone na thogora wa thi muno makiria uhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa. Ni huthu hihinya *292# ucagure kiria ukwenda ucoke wikire pin yaku. Sokomurwa, kila kitu kwa bei yako. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Kameme kayukamoigi tugethathaura magatheti na tugicoka thiini wa ngatheti cia muthenya wa umuthi twina ngatheti ya The Standard turarora rugano rwegie Musalia Mudavadi rwakoretwo kiruta wira thiini wa ruhonge rwegie kana ministry egie maundu ma nanja kana mabũrũri ma nanja. Tukoraga uria Amina Mohamed akorirwo kiruta wira hindi ya utongoria wa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Hindi ya Amina Mohamed rirakoretwo kinyitira ministry ino egie maundu ma mabũrũri ma nanja ni akorirwo agitigirira ati ndogo gatagati ka President Uhuru Muigai wa Kenyatta na atongoria a mabũrũri ma nanja ya bũrũri ni akorwo kigacira wega muno na hindi ono gwa atongoria aingi muno makorirwo magikinya thiini wa bũrũri witu wa Kenya na kiria mokaga gwika rimwe mokaga gukorwo magicera guku na rimwe makorwo magika kiwira nigetha makorwo thirikari cio ikinyitanira na thirikari ya guku Kenya makorwo makirutithania wira uria kwagiriire. Na ambassador Amina Mohamed ni arutithanagia wira wega muno no uria wari secretary general wa UN etagwo Ban Ki-moon undu mwe na uria wari hau gabere etagwo Nkosazana Zuma. Waitweka ati ndogo ino ya Amina Mohamed na mundu gutwo Ban Ki-moon kana urutithania wa wira gatagati ka aya eri no akorirwo gituma bũrũri wa Kenya ukorwo kiambatirio ngathi maitho-ini ma mabũrũri maria mangi mothe. Na Professor Getire arauga ati agitone kuhe Musalia Mudavadi Max kana maki atari kumumakira kana atari kumuhe Max cia uruti wake wa wira no amuheire 5 harĩ 100 no aitweka ati tijego guo na gutweka akire mbere ya Alfred Mutua uria wanyitirire giturwa kiu na hau mbere. Alfred Mutua nake akauga ati agitone kumuhe Max agimuhe Max 4 harĩ 10 ni undu wa uruti wira uria akorirwo kiruta wira hindi iyo. Na arauga ati kugirigithanio Musalia Mudavadi na aria manakorwo hota mundu gwetwo Munyua wa Waiyaki no ngwetagwo Njoroge wa Mungai no ta kurigithania nduma no theri tondu aya ni marutire wira wega no nake Mudavadi ndahota gukorwo akiaria wega guko no ta kuga ati athiete kwariria bũrũri wa Kenya na kuja ndahota gukorwo akiariria kana ndahota gukorwo akiaria we mwene o undu mwe na kwariria bũrũri wa Kenya na kuja. Na Musalia Mudavadi akoretwo akioneka tari mundu utangienda gukorwo akirakaria atongoria angi hihi kuma mabũrũri ma nanja ta bũrũri wa Tanzania kana bũrũri wa Uganda. Koguo uria ekaga we no gukira akehoka ati maundu ni makorwo magithondeka momene na ndigikora akioneka ati ndeto egie bũrũri wa Tanzania na bũrũri wa Uganda ndakoretwo akiaria ona hanini. Arakoretwo atigireire kana arakoretwo akirite agitigirira kana akihoka ati maundu ni makorwo makihorera we momene hihi agitigira ati angiaria ndeto eno hihi biacara gatagati ka mabũrũri maya meri bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Tanzania kana bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Uganda yahota gukorwo igithongomana biacara ithongomane no ririkane irathongomana hihi akiaritie akorwo akiariria a Kenya no gutiga maundu uguo ni kuga ati a Kenya aria marakorwo makirera maundu maritu kana menya maro thini wa mabũrũri maya meri makorwo magithina mbere gukorwo makinyamarika biacara igithiaga na mbere biacara ikorwo igikobobana. Na Mudavadi ona handu hakorwo akihuthira mabarothi na makorwo thini wa mabũrũri maya ta bũrũri wa Tanzania na bũrũri wa Uganda uririkane mabũrũri maya mere makorwo matumitwo kana gukorwo tumitwo mabarothi a Kenya handu hakoma mahuthira nigetha makorwo makiariria a Kenya aya ona kana hihi gukorwo akiandikira mabũrũri maya marwa uria ekire no gukorwo agikirite na muthenya wa ira ni arakorirwo akiaria uhoro egie Mukenya uria woragirwo kuri bũrũri wa Tanzania na maundu mangi maiganona. Nake President Ruto mwena wake
Nĩaroneka ta teciragia ndeto ĩno kana tatakorwo agĩkĩrĩra ndeto ĩno mũno tondũ kuma rĩrĩa Bob Njagĩme na Nicholas Oyo makorirwo makĩnyitwo nĩ makĩria ma thikũ 38 kana makorirwo makĩhingĩrwo makĩria ma thikũ 30. President Ruto gũtirĩ kiugo ona kĩmwe anakorwo akĩrekereria ona kana agakorwo akĩaria ũhoro wĩgiĩ njũragano cia kũrĩa mwena wa bũrũri wa Tanzania ona ũhoro wĩgiĩ akenya arĩa maragĩtuĩka mahingĩrĩtwo kũrĩa mwena wa bũrũri wa Tanzania na arĩa marakorwo makĩgererio maũndũ-inĩ maritũ rĩrĩa kwĩna akenya aingĩ mũno thĩinĩ wa mabũrũri maya merĩ makoragwo mathiĩte gũkorwo makĩhũra biacara na magĩkorwo magĩcokia mbeca gũkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na nĩ ũndũ wa gĩconoko kĩnene mũno kuona atĩ thirikari nĩ ĩraruta wĩra kana hena thirikari na kwĩna nginya ministry ya kũrora maũndũ megiĩ akenya arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mangĩ, no watuĩka atĩ mũtongoria ũkoretwo akĩhurũka wĩra nĩwe ũkũhũra thimũ akahũra thimũ bũrũri tũriganĩtie bũrũri wa Uganda nĩgetha akenya erĩ manyitĩtwo thĩinĩ wa bũrũri ũcio makorwo makĩrekererio. Nĩ ũndũ wa gĩconoko mũno kũrĩ mũtongoria wa bũrũri o ũndũ ũmwe na CS wake mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi arĩa makoretwo kana makĩhetwo ũigĩrĩrĩki ũcio wa kũrũĩrĩra akenya arĩa makĩrĩ nja ya bũrũri, no handũ ha gwĩka ũguo nĩ mũtongoria warĩ ho nĩwe ũrahũra thimũ magacoka magatuĩka atĩ nĩ marekererio. Tukĩrora mwena wĩgiĩ akenya arĩa makoragwo nja ya bũrũri nĩ gũkorwo na akenya aingĩ mũno nja ya bũrũri aya na korwo agĩtuĩka atĩ matiganĩirio nĩ kũmenya kwĩna akenya aingĩ makoragwo thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte makorwo makĩhũra biacara kũu makaruta mawĩra kũu magacoka magatũma mbeca thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo gĩtũmwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩkĩo kĩgĩna kĩrĩa kĩnene mũno ũkĩringithania na biacara iria ingĩ bũrũri wa Kenya ũkorwo ũkĩhũra na mabũrũri marĩa mangĩ, na ona thengia gũkorwo atĩ akenya aya makorwo magĩtũma mbeca nyingĩ kuma mabũrũri macio magatũma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mahanire ta makorwo matiganĩrio tondũ bũrũri wa Kenya kana thirikari ya Kenya ndagĩka ĩno ti ta ĩrameciria. Kwĩna akenya aingĩ mũno manekora thĩinĩ wa mathĩna matiganĩte tondũ kwĩna akenya makoragwo makĩũria mawĩra, kwĩna makoretwo makĩũria mawĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Russia na wona moria mawĩra magakorwo nĩ gũtegwo marategwo matakũmenya magekora thĩinĩ wa bara iria irakorwo igĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka Russia na Ukraine matabangĩte matoĩ kũrĩa maratwara no ona makaya tondũ makoretwo makĩaria thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria kũragĩtuĩka atĩ thirikari ya Kenya nĩ ta hingĩte matũ ti ta ĩrameciria ona hanini. He mwarimũ ndakonda kũhutĩria wa kuma bũrũri wa Kenya wakorirwo akĩũragwo bũrũri wa Tanzania kũrĩ tarĩki 29 mweri mũhĩtũku nĩ mũthia wa mweri mũhĩtũku nĩguo kwarĩ na gĩthurano na nginyagia rĩu Musalia Mudavadi ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo akĩarĩrĩria famĩlĩ teno gũtirĩ ũndũ ona ũmwe akinyũkĩtie gũtigĩrĩra atĩ famĩlĩ ĩno ya mũthuri ũretwo John Okoth Ogutu mwarimũ wa kuma bũrũri wa Kenya wathomithagia kũrĩa bũrũri wa Tanzania akĩũragwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi, mwĩrĩ wake ndũrĩ ũrakorwo ũgĩcokio bũrũri wa Kenya na kũragĩtuĩka atĩ famĩlĩ yake ĩratũire ĩthiĩte thĩinĩ wa ũbarothi wa Tanzania gũkũ Nairobi makĩgeria kwĩyarĩrĩria makorwo magĩtĩkĩrio kũgĩra mwĩrĩ wa mwana wao nĩgetha mahote gũkorwo makĩmũthika gũkũ bũrũri wa Kenya. Makoragĩtuĩka atĩ ministry ya Musalia Mudavadi gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ĩkoretwo ĩkĩmateithia ona atĩa kana atĩa. Reke tũrore ngathĩti ya The Standard. Wakamwĩra tũrete ngathĩti ya The Standard rĩmwe na rĩmwe nĩ wĩkoraga ũtakũmenya ũhoro wĩgiĩ insurance iria wĩnacio nĩ ũndũ wa gũkorwo cirĩ nyingĩ. Nĩkĩo KCB Bank Assurance marakwĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ wakinya kwao nĩ magũkũhe mũtaratara mwega mũno ũretwo KCB Bank Assurance ũrĩa ũkorwo ũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩmenya nĩ insurance yake tondũ ĩno nĩ insurance ĩrakorwo ĩgĩtangĩkĩra maũndũ maku mothe, insurance ya indo ciaku ciothe. Aria nao kũhĩtũkĩra namba ya thimũ 0711 087 000 0711 kana wandĩke WhatsApp 0711 087 087 0711 087 087 kana ũingĩre rũhonge o rwothe rwa KCB ũmenye maingĩ makĩria megiĩ KCB Bank Assurance. Ngathĩti ya The Standard karatathi ga gatatũ he rũgano tũgũkorwo tũkĩrora kamũira tũrete ngathĩti ya The Daily Nation na njĩra nguhĩ. He rũgano rũhana rũngĩ tũrarendwo mũthenya wa ira, he rũgano rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard karatathi ga gatatũ. He mũtumia ũkoretwo agĩthiĩ igoti-inĩ aretwo June, reke tũmũhe rĩtwa June ti rĩtwa rĩake no nĩ rĩtwa rĩrĩa arakĩheo nĩ ũndũ wa rũgano rũrũ, na thitangĩte thibitarĩ wĩtagwo Marie Stopes. Kũragĩtuĩka atĩ ũyũ nĩ mũtumia ũthiĩte igoti-inĩ agĩthitanga thibitarĩ ũyũ nĩ ũndũ wa gũkorwo athĩnjĩtwo mũgarũ na wendi wake. Mũtumia ũyũ ũgwĩtwo June kũrĩ mweri wa gatandatũ mweri wa June mwaka ũyũ nĩ akorirwo agĩkinyia thibitarĩ o kawaida
na athie athuthurio kliniki athiete no ndwartu maundu toiganona agikora ati ni ohete nda na nda iyo ohete yari ya mieri 18 ate kumenyona hanini tondu gutiari na dalili o yothe na korage tuika ati ni ahuthagira dawa cia gubanga uciari riu ni akimakire muno no akiuga ni kiheo kuma kuri Ngai ne okora agigitumberia ni akorio agithii na mbere okorwo agithie kliniki otore mutumia akiohete nda agekaga na ni gwakinyire handu athimwo akirwo uria nda yake aikarikana uria mwana ucio aikaire ndaikaire wega agikwa ithimi ciganona na gukioneka ati ndeo ni akoretwo kimuiga ugwati-ini undu angiekorirwo akiurwo ni muoyo wake ona muoyo wa mwana ure hari gukinya handu ta hau madagitari ni makorwo magikiaria na mundu toyo na magakorwo makimuiguithia akorwo akiruta ndeo nigetha akorwo akihonokia muoyo wake hihi undu mwena muoyo wa mwana uyu tondu hihi no korwo mwana ucio angiaciarirwo atari mukinyaniru na noguo gwagithire June akorirwo agikirwo akirute ndena nda ino nigetha akorwo agithina mbere na muturire wake na wona agikwo ithimi ciganona akiinuka maria na muthuri wake magikiona ni wega makorwo magithithini wa thibitari uyu wa Maristops na wona magithie agikiheo muthenya uria agagioka ni akorirwo agika kindu gitagwo ko book appointment kuri July ya tariki 2 mweri wa mugwanja agithithie thini wa thibitari ino magikiaraniria na ndagitari magikara the makiaria wa kahinda kanene muno na akirwo handu ha gukorwo agithinjwo nigetha arutwo nda ino he njira ingi angihuthira na ni njira ya kumeria dawa iria angimeria nigetha nda iyo ikorwo igikiuma nikarire thini wa thibitari ucio na kuri July tariki 5 mwaka uyu turi nurses ni makorirwo makihe Jane dawa iria akoragwo akimeria dawa borogoto 2 thutha o mathaa matatu mahituka akameria borogoto 2 nigetha nda iyo yake ikorwo ikiuma no thiko yake ni yakinyire mundu gwitwa June atari aragia na ruo rwa nda gukorwo ikiuma na wona manathi makiona makiria ndagitari na gwituika ati ni gwikuoneka ni ukorwo akiheo dawa o ici no gwituika ati ru dawa ukorwo agicimeria ciokorwo ikigererio thiini wa njira yake ya uciari oria ahetwo dawa ici borogoto 2 thutha wa mathaa matatu niguo ciakorirwo igikirwo thiini wa mwiri wake kugerera njira yake ya uciari na akigia na ruo thutha wa mathaa maiganona na ruo rugithie na mbere nginya tariki 8 mweri wa June kuria riu ruo rakorirwo rugikira ogia biu na mutumia uyu akigia na ruo ruingi muno no nurses manjirie kuga ati uyu ni gwetua aretua ndai na ruo ona hanini na makinyire handu makigata muthuri wa mutumia uyu kuma haria akiri kana thiini wa ward haria akiri no kuragituika ati kuigata muthuri kuma haria mutumia uyu aikaire haria akomete kari gacira kari kahithanie gagutwara mutumia uyu thieta no ririkane na haria mbere ni maikarite thi na ndagitari na magatua ati handu ha guthinjwo ni dawa akomeria nigetha nda ino ikorwo kiuma nurses na mandagitari makimuhanyukia thieta na mamuhanyukia thieta kuratuika ati mabire makimuhinyiriria makimutindikithia nginya agikira kirore maratathi maria mundu agicainaga nigetha agakorwo agithie thieta na wona mamutwara thieta undu wa kumakania ni ati matia mugonirie moire magathi makioya indo ciao makianjia kumuthinja akiiguaga ruo arauga ati aiguaga moko ma ndagitari na magathe magethie thiini wake makiruta mwana ikinya gwa ikinya guthinjwo kuma kiambirire nginya muthia gutire undu ataiguaga gitumi ni kiriku ni tondu ndaganditio no ririkane o ni mugaru no ria mairanite na mandagitari ona haria mbere gwatuikite ekorwo akinyua dawa ririkana hindi no arathi thiini wa thibitari makaria na mandagitari kana akihoya uteithio ni akoretwo akiuga ati no ende gukorwo agiteithĩrĩrio ni mandagitari atumia peke yake atigakorwo hena muthuri ona umwe no mugaru no horo ucio hindi ya guthinjwo guko gwake gukwa akorirwo agithinjwo kia hinya ataganditio arume aria mari thiini wa nyumba iyo nio mari aigi kuri atumia thiini wa theater iyo negethite thiini wa igoti thiini wa high court kuria akoretwo agithitanga thibitari uyu tondu kuragituika ati thutha ucio nakorirwo akigerera maundu maingi muno ndahotaga kuria nginya gwitwara kana gutembea ndahotaga nginya andu makimurira agitiganirio ario o woika iyo ni gatheti ya The Standard gatheti ya The Daily Nation tukirikiria riu Bob Njagi mena Nicholas Oyo ni matariria uria marakorirwo makiherithio thiini wa bururi turiganetie bururi wa Uganda na kuragituika ati aya eri aria makao mari atongoria a Free Kenya Movement makorirwo makihingirwo thiku 38 kuria bururi wa Uganda kuria andu magitaga ni fridge cia Museveni kuria andu makorwo makihithwo na mahithagwo thiini wa kondo guko ni imamo cia kuherithio kana imamo cia iherafu thiini wa bururi wa Uganda na ici imamo ikorwo igitwarithio na mbere ni jeshi ya Uganda no ti jeshi ya kawaida aya meitaga next to none goko ni kuga ati gutire mundu onoriku ungi mahemo mawatho kana ungi mera uria magweka uria mekaga
makorwo makirwo ni munini kana mwana wa mutongoria wa bururi ucio uri niwe General Muhoozi uyu ririkane ukorwo agitongoria jeshi ya bururi wa Uganda kora gituika ati Bob mena Nicholas mekinya bururi wa Uganda ni manyitanire na mundu gwetwo Robert Kyagulanyi ni wetagwo Bobby Wine uri korwo ni mutongoria wa mungithaniro akirugoria manifesto yake na kiama kia NPU nikio kia National Unity Platform na wona mekogwo wona marugoria kioneki yake kana manifesto yake ni makorirwo makioha thibitari ya guthiginya bururi guthiginya town ya Kampala bururi-ini wa Uganda no mari gatagate ka rugendo rwao ngari yao igithoka na makemigiria handu ceceni-ini ya Mukenya wega to ikaine gukwari ta muteti na matiga ngari hau makiuga ithondekwo makamio muthenya uyu ungi kiroko kindu tha inyoguo mekinye hau thenya cia rucini makorire metereirwo ni athuri mari na ithuri nene muno mena mishinga methaite na mishinga na makinyitwo na magikio ngari hau makiambiriria bara na magitandikwo gutire mundu wa marageria no bara makiohwo maitho magitwarwo kambi ya kijeshi itagwo Kisenyi na thiini wa kambi ino ya jeshi kuratuika ati gutire mundu wa mokagerio ni mituthoko ya bomu na rithathi na gruneti tha 9:30 cia rucini gukona tuika ati ni makorirwo makiherithio na njira nene muno tondu kiria maheagwo irio maheagwo no ucuru tu na mboco maikarire kuu kahinda ka makiria ma thikũ 20 mokiragio ni rithathi tha 9 cia rucini thutha ucio niguo makorirwo ningi makioywo ni andu o aria mamatwarite thiini wa kambi ino ya kijeshi ya Kisenyi na aria mamoire makorirwo makimatwara thiini wa mucii ungi kuria makorirwo makihingirwo thikũ icio ciatigarire na kuragituika ati ene makorirwo makiamba kumenderia guoya tondu mamerire ati makoragwo mahetwo mawatho ati wona waheo rithathi 5 utigirire gutire ona imwe yorira na ti rithathi cia kumakia mundu ni rithathi cia kuraga na aya maofitha mamerire makorwo mahetwo mawatho ati mundu angitua ni kurehe ni ambiria kurehe thina ni kumuhura rithathi na tinathe wa githuri ni kuma githuri guthie na iguru na ndagakorwo akimis rithathi ona hanini makoretwo mafundithitio kuraga andu tikohoria kana tikokiria kana tikomakia ni kunina ni rugano rwandikitwo thiini wa ngatheti ya The Daily Nation egia akenya acio eri aria marari thiini wa bururi wa Uganda na matirathiite gucera uguo matirakoretwo mathiite gukena kuu ni kuhingirwo marahingeirwo mena ruo ruingi muno niguo kuri